Yeye ndiye atakoka kwa radio adwa moroto FM. Tutana tonya kuika vile nyabe ndani adwa moroto. Bone mokire na nimekire wega. So aliyo kwenda mabirire. Yeye na mara nime oya wote mokire ona kiria mokire na kio. Aya mimi ndiye ndiye kwa radio madigaruya. Aya mimi. Mimi ndiye ndiye kwa ya kirango kianyu. Bone yo moro. Fuko kwa bade muhoere. Joke muhyana kiria mwena kio. Ila kaya oke wa kimuradima akimweka wega ndio hali twalia Yesu heri kwa tuina katwali kia gukinya mushushio wake ne tuine stense mwetu ila joke hoye na dadi ya dwa ya ngai amen dari kia okinya mushushio wa igoro shaitani Netuoka mbere yaku maida maya mambiara uko ya umuthi mbere ni kugucokeria ngatho na gukwira ni wega tondu ni ukinyetie ihinda riri undu uyu ni wa ubangite undu uyu wathugunitwo kuma o kiambiriria ati muthenya uyu wa mweri ikumi na imwe aceceniya ino ya muoroto ni igoka na kayo kiaria nao otore wali tena kanitho wa kamiri so wini na ni mudenya uyu wa ugori kigo ya kukiwa na ngai ni uhingagia meriria magoro cito iho ya riri mwathani dawo ya ulithikiririe sesemieno ya muoroto FM ni twahoya ni undu wa amenerekia Nyodo wa atogoria na yode metanetio nao fraternity eyo de mwadani gai oro maradima gai oro mahekoro jarie gai oro mahekoro ya weto na kiriagi yode mafatayio nikio mwaka oyo wa 2024 tuahoya gai omahigirie mena mafataro matiganetio mudu litari yake Gai nita kuhoya, umarili kana jira ya mwanya, na tolu nitoe nyo imu wa gari, mwaga ni mwega na mudhigu. We Jehova mwene hinya, dugata yaku ya liyo ya atire, ya guole kwena igogona, nikufataraka mudhigiri gai, na nikio gai ujigeta mudhenya wa mudhi, shungo ishidari ya nebele yaku gai, na tolu ni urazi managa, na nilika kawega, Jioe mabataro maomoze, no gaiwewe matuini, ni oe kiria kima batairie. We haa muadhani, we na muragwara batarako higoreruo, gaiuromo higorera. We haa muadhani, we na kirima kimogiteire hinya, gaiuromo nyihiria. Nigeza riri Jehova,
kuma uria munene ginya uria munini onari othe mochorithagia na Muoroto FM othe mwathani nitwacokia ngatho ma DJ othe nitwacokia ngatho mashabiki othe nitwacokia ngatho na wakwani aba ya andu acio mwathani ri aya mebere ya madhabahu maya ri ngai uromarathi ngai uromeka wega amukirai kirathimo kia ngai. Receive the blessings from above. Amukirai uhoti wa Ngai. Jehova aromuririkana. Mungikoimwo ni thumwena wa rugongo. Ngai anakana murathima. Ngai akana mwika wega. Kuria murabatara kwaramirio mihaka. Ngai aromwaramiria. Ngai aromwaramiria mihaka. Ceceni ino twamihoera. Twigekira therema. Nekinya kuraya. Nethie mabururi maingi. Nginya mabururi ma nanja. Nitwahoera nini cianyu. Rĩrĩa ciathiĩ mĩtambo-inĩ igwĩtage o ciugo cia gũkũria rũrĩrĩ ciugo cigĩkia bũrũri ũyũ witũ na mbere na tondũ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũiguaga ndahoya mahoya macio na mangĩ matigara marĩa mwathani ũgũturanĩra na maya nĩgetha ũtũhingĩrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho amen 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 ihinda rĩrĩ rĩa muoroto rĩa ngabu ciao Thank you. Wakarede. Kwambĩrĩria Jumatano ĩno tondũ ndĩna namba yaku nĩ ũndũ wa mwako nĩ ndĩrĩrĩaga andũ a wĩra na ciringi ngiri ikũmi o wiki o wiki o wiki wakaigaga ciringi ikũmi ũguo nĩ kuga nĩ ngiri igana rĩmwe mwanjĩ wa igana nĩ ngũrũmĩrĩra ũtũheire thimiti ikũmi icio no niĩ ngũrehe ũrĩa ũngĩ atũheire kĩ rori ya mahiga na thimiti ithano kuma kwĩ mheshimiwa ciothe nĩ gũtigĩrĩra nĩ cioka God bless you amen hũrĩra ithũkwanjĩra na rũhiũ wega na nĩ maikĩrĩria itangi hamwe na mũrata wao 50+10 koguo nĩ twaheo 60,000 cia kumagara itangi rĩu ngiri mĩrongo ĩtandatũ na ngiri mĩrongo ĩtandatũ na ithano Antoine nĩ atuĩkĩra ciringi ngiri ithano thank you very much Muoroto FM Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na Ngai aromũtũria gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hena mbica ĩhaha hena mbica ĩhaha ĩmwe nĩ ya bata mũno ĩno nĩ mũtũrĩre-inĩ na nĩ mwakĩiguo wiki o wiki mabundi macio nĩ marĩrũgamagwo namo for 10 weeks icio nĩ ngiri igana rĩmwe mwako ni wa riko cio na by the way ni wabici ya Archbishop Irago akorwo mũtiũĩ it is the office of the Archbishop yes thank you very much you are blessed God bless you
Eyo ni okavega, eyo ni okavega. Thank you very much. Kaya mwana lima mwana. Karuya Junior, na winewe guest of honor, mwana waitaka. Uko nifebezi. Na mwana wa dimiti, ni atuma agililano. Thank you. God bless you. Thank you very much. Mwana karuya Junior woyeshi. Mwana ishi tiratu kanyona isi. Ishi tiratu kanyona isi. Ishi tiratu kanyona isi. Tiratu kanyona. Leo nye kweda, nige za negere karuya Junior. Ado, ahu.